turi gucokereria mwirori wakwa na guku ni gwa Kameme TV na turi thiini wa tabarira ya Kwibanga ino ni tabarira tukinyihagia hwai na ndeto cia micii-ini ta muthoni wa Kefas thiini wa studio de na Bishop Harrison Ng'ang'ade na Reverend Monica Muga na ni tukoetwo tukiambite kiondo kia ndereti itu wega tugathie na mbere wega tukirora maundu maria marakirehe haro micii-ini itu ni tukororete mamwe mamo tugakiona ati mundu wa gatatu nake ni akoragwo agikiheo kanya no athukie na niho ngukuritie wa Muga o hamwe na ukirikokonize ati andu aingi muno ni marakimugeithia muno haha na ni ngukorwo ngimatambura andu miri ciao niho tugukoretwo tukiuria horo wa mutumia uyu wiguagwo muno ni mwana wake na tondu Bishop ni aturirie horo wa muthuri ni endete mamu wao muno na kwoguo ni mugambo munene muno muture-ini wake ngakuria atiri tondu tukoretwo na haro cia micii ciigie mother-in-law mutumia uyu ndeta mami na ni mami muciara wa muthuri ri agwo nake ni guikara atia nani nigetha tukahingicane undu uria wa mbere muitumia kana nyaciara wa muiritu uyu agirire ni kumenya ni ati murerere uria arerete murio wake tiguo muiritu uyu areretwo naguo koguo no age gukorwo ena maundu mothe kana maundu mothe maria murio enamo na ona muiritu taguo uyu warehwo amenye ati uyu ni maitu rio ciarite muthuri wakwa no ria nie nderetwo tiguo areranite ogwo andu ere maikare makihuganagira ogwo undu wake ri kuringana na experience ria ndinayo ni kuoya muiretu ucio ndukae kumutua muiriguo umutue mwana tondu iru nio makoragwo makirehanira thina utige kuona toka gugutunya tondu riu thina uria ukoragwo wiho ni ta mutumia oka gutunya nyina gikeno kia murio nau no thina ukagira we nitawoka we muchukiwa we muchukiwa tondu mwana wakwa ni arageragira guku na riu ni ekwambiriria kuremwo ni kugerera kundu kuriku guku ni ekuremwo ni kuhurira thimu ria arahuragira tondu maita maingi mwenake ni we ararora riu kindu kiho kigwetirwo ni Bishop kia woiru wa nyaciara wa mundu tondu ona kindu kiu ni ndagikoragwo wakora ati riria andu maikanetie na maicagi-ini nyaciara ti ciara ici ciara ni ithe wa mundu ni ithe wa muthuri wa mwanake ucio nyaciara wa mundu ahota gukira thaa 11 to murio ni arokirire hwai na kiugo giakitwo na hau thutha wa nyumba yao athie kuria ng'ombe we kanisa ndiraguiteire mahuti na ndunaria no ti ng'ombe na bata nayo ena woiru murio okiria komete nginya thaa 11 na ndaranjariria niki kiundu kiu kia guikara ati ndaramukira muiretu uyu ogwo ni kuri na bata wakwa muiretu ta mwana waku na njuga kumwe ta mwana waku muteithie ni faida yaku tondu muruguo ndegucaba na ni ukota gutuma ndugu nake omwire murio wakwa endete irio ici endete kuigwo omuteithie uria gikara nigetha gikeno kia muruguo gikorwo gikikinyaniru na onake muiretu waiguage atiriri ni ndakorire maitu uranyonereria njira ugitiri hau wa mungata hutia nake muiretu uyu tondu ni makukiriire tumahikaga ukenda gukihahatiria muthuri waku ona ni urekora ni uramuhendete njoru cia andu wao tondu uragitinda mucii ucio muiretu nake guikara atia na nyina ni agirire ni kumenya ati mwana ucio ni muciare ni mutumia ucio ihinda ria ona kageragia onake kumatumithia ndugu kumanyitithania ndakane taramaraihaniriria tondu mwana uyu ndakameragwo ni ndito gukira mai agerie na njira iria angihota we ndakae gutuika niwe wameheraniria maundu mao ni mao na no mekome mao no hakinya ni uhoro wa mwana ke ukungetia nyina ako ni ihinda riria nyina arenda guthikiririo ni murio akanaga tari we uraingirira akamuonagia ni wagirire ni guthikiriria mamu wanyu ni wagirire ni kumuigua na akaga gukorwo na attitude iria andu moigaga mother-in-law tiega tondu ingi ni kuika maika na kiundu kiu mother-in-law tiega ndeto iria iritu maraigua na gukuguo mundu akiingira mucii ingira already wina mbica already ni oye mother-in-law ti mwega no ni wagirire kumenya atiriri
mathaini ro wakurĩtie ciangĩ niguo ũcio nĩ wa mwanya niguo na ũrĩa ũngĩmũkua nĩguo mũngĩtũrania na no mũtũranie na gĩkeno mũno na akwende mũno according na ũrĩa onawe ũramũkua koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda onawe mamu wanyu atĩo nĩ mũhiki ũrĩa ũkũhikio kwanyu nawe tĩa mũtumia ũyũ niguo na nĩ ciugo njega wa Mũnga. Bishop nĩ ũtũhutĩirie ũhoro wa athuri arĩa mũthuri wathikagĩrĩria no ũhoro ũcio rĩrĩa ona ciũria nyingĩ mũno cia mathainũ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩgĩcioyaga ngĩkũragia tũkĩaragĩrĩria. Bishop nĩ ugire atĩ mũirĩtu nĩ athikagĩrĩria athuri erĩ mũrũ wa nyina na agathikĩrĩria ithe na mũtumia angĩhũrĩrwo nĩ brother yake thimũ rĩ no maria ithaa rĩmwe na ndangĩtĩkĩra kwaria ithaa rĩmwe na mũndũrũme ũngĩ no brother yake nĩ ũkũigua akiuga bro na magatheka makaria mũno. Koguo rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ateithagia mburu ĩno yake na mbeca kana na indo mena ithe atanahika rĩu ahika ithe gũtiagĩtinũka automatically gwatinuka rĩ ithe hatiagĩa ũthũ no ti ũthũ ũngĩhota kũnyita no he kĩũthũ kĩo no ndũngĩhota gũkĩnyita tondũ rĩu mwanake ũyũ rĩ nĩ arara atarĩ mbeca iria aronaga rĩngĩ nĩ arathomaga rĩngĩ nĩ ararĩaga wega rĩngĩ gathimũ no kũhũra arahũraga sister ndũndũmĩre gathimũ gagatwarwo na Nissan gakinya rĩu indo icio ciothe nĩ ciatinio thũ ĩrĩa yaruta wĩra ũcio nĩ ĩrĩkũ nĩ mũthuri ũyũ wake ũyũ mũthuri wa mũhikia nĩwe warehe thĩna rĩu kuma hau kĩrĩa gwĩkaga ĩtagwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ vendetta nĩ ta kũhĩta marahĩta mũthuri ũcio na njĩra ĩhitho hanene mũno agĩethagwo mahĩtia maigana ũũ koguo na no gũcerwo no nĩ mahĩtia marethwo nĩgetha rĩu sister ũyũ ahane ta kwanja arohĩtia hanini ahũre thimũ auge na mũndirikane mũthee ndiramenya nĩ atĩa thikũ ici ndaranjarĩria wega our sister harĩa wararaga hatirĩ hathario ũrĩrĩ waku ũrĩ oho ndũkahenio nĩ mũndũ ona mũthee ugaga ũngiuga rũciũ nĩguo roka mũgũnda waku ũrĩ oho nĩwona rĩu ĩyo nĩ haro tangĩhota ona ũngĩtana cancel kanitha ndũngĩhota gũcubu tondũ ũyũ ndangĩtĩkĩra kũhingũra ngoro uge niĩ kĩrĩa kĩratũma ndehe haro ĩno kwa mwari wa kwa mũirĩtu witũ mũciĩ rĩ nĩ tondũ harĩ indo ndarĩaga no ndangiuga ũguo rĩu no niĩ ndingĩtĩkĩra my sister atecwo nĩ mũndũ niĩ harĩa nginyĩte niĩ njugĩte handũ ha my sister atecwo rĩngĩ tũrĩtwa oragĩtwo nĩkĩo niĩ ndĩrari no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ harĩ raini yatinĩrio na niwe ĩrageria gũcokio na ona mwena ũyũ ũngĩ noguo gũthiaga mwanake agĩkorwo niwe warĩ breadwinner mũciĩ koguo nĩwe wagũrĩire mami wao riko akamũgũrĩra carpet nyũmba makagũrĩrwo nguo ahikania no nginya ambe atinie ona wako nĩ ageka ũguo rĩtarĩ nĩ ciambaga gũtinio piũ nĩgetha wambe stabilize tondũ nĩ hoka mũndũ ũngĩ na rĩu no nginya na rĩrĩa mũrendanĩte mũndũ nĩ eraga mũtumia mũcara wothe wake mbeca ciakwa cigana ũna niĩ ndĩ na kĩno rĩu okarĩ no nginya wambe ũhorere hĩndĩ ĩyo wahorera ithe arĩa twamararia rĩu nĩkĩo mokaga gũcera othe atĩ nĩ gũka kũrora ũhiki kana wagĩthire wega wagĩũka gũkũ kana wokire wega no ĩtagwo meeting ya spy nĩ gũka gũtuĩria rĩu hau nĩho mwanake atigagwo mũciĩ agatigwo mũciĩ tondũ ndakĩrĩ wĩra ndũĩ nĩ gwĩceracerete rĩu mũthee oka hwainĩ ũkaripotwo kũrĩ we rĩu niĩ kaĩ ndagĩtinda ndatindĩra gũtindĩra niĩ kaĩ ndĩkĩndĩrakĩona niĩ reke ngwĩre nginya irio nginya mũndũ ndagakwarĩria arakũĩtuka kaĩ my brother wanyitanire nau ndeto icio nĩguo cithiaga rĩu nake ũyũ nĩ ũndũ wa ruo rwa thakame yao rĩ ĩtecetwo rĩ ageta mũtumia bedroom my brother no atinde gũkũ atarĩ ararĩa nake mũtumia tondũ no mũrakaru nĩ brother ĩno rĩ akamwĩra atĩrĩ nĩwe wahikirie kana nĩwe mwaki wa family nĩ wambĩrĩria na mwaki ũcio no ngĩitĩrio maĩ ndũngĩhora tondũ nĩ mwaki wa thakame tondũ brother ĩno harĩ kĩndũ arenda na nĩ gĩtinie na nĩ arona tangĩcokia na nĩ ahota kũmagũthithania bas nake mũtumia akaigua imbĩte to kwanja nĩ athitirwo kwĩ mũthuri acoka akora tũindo kũigĩte fridge ũguo nĩ tũhutahutie nĩ mwanake
andu akuria ihururu andu akuria ihururu maranjira twi hamwe muno na andu a break nigetha njire mwiroreri ati no wega ukiaranirie na ithuĩ na namba citu cia thimu ni gukorwo cikigwitwo hau gicicio-ini giaku nigetha tukorwo tugikigua nawe haro ici cia mici uragiciona ihana atia na kana hihi we wina kaundu ta kau urakigerea nigetha tugikirore maundu macio na njira ciothe nigetha ni turateithia andu aingi muno na nimugithitio muno ni andu ana nyuki andu akangundo kuria uma wa mungari ni ndirona andu magikinjira me tuned na andu magakinjira mwena wa Facebook page ni ya Kameme andu arwai andu agoi gwathika andu akaha West na ni njui ati kungikwa gukina thimu mwerekeri wako ne ukwa gitwira nigetha tukorwo tukiamukira turathi horo wa mundu wa gatatu niguo na mihaka iria tukumaigira tondu ringi ni nie taru ndigiciaritwo ndikairetu gwitu ndi wika kairetu na ni wathomithirio biu na wathomithirio biu ng'ombe cikiendio nginya niki hau ni guthomithirio na riu ri na hihi ngorwo ni nie ndacuthiriirio ni andu aitu na no oyo ni mundu na ndi ndahika mundu uria ni thu ucio wa kuikia me gutura maire reke tuere mundu ya wathika gwa Kameme TV hello Kana atia muthoni wa ketha ndi mwega muno my brother thika kuhana atia thika ni kwega biu ni ndirigwo cio ni ithangura kana munyiri ni ngura karibu sana ngura asante sana riu tukigeithirie mundu gwitwo Bisofu yes ndageithika na amoga ndageithika muno magithikite wega muno ngura kana muno ni nderetio muthi yes igi haro cia micii ese kiuga horo ragi wihori ni horo igikwaraniria ni undu wa kaundu ringi karia kangirehe haro magatuika akwaraniria nigetha magasolve problem iyo niguo Brasil na ukiaraniria na tarani ta yari wamenya kaundu karia uragerera ugetha mundu ta wa mungari ni hakoragwo hehega kana mundu ungi mukuhota kwaraniria na hau nima mathina ma haro ici no ithire horo igie kuigua ni ta gucina na kuu kuraga na kuu ni maundu megũkorwo magĩthira na nĩ ndakuigua wega muno ngura ngeithaniria thika na nĩ tukenaga muno asante sana gwa Kameme TV hello gwa Kameme kuiguita ta he mundu wira-ini Sami wa kiai wa Naivasha thire ku hello gwa Kameme hello ongerera thauti nigetha halo wagachuri uyu haha wagachuri wa keba kwero atia ni kwega muno ngetwo thu ya ngoma ndio gukubuchi munene wa ngorano mathira ngeithĩria mũndũ gwĩtwo atongoria cia mũthuri ũcio twĩna Bishop Harrison na twĩna wa Munga haha na wa Munga mũgeithie mũno mena mataro mega mũno asante sana niĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmoria rĩ itamorie nĩ hagĩrĩirwo mwanake atuĩka nĩ agĩra mũirĩtu akamuonia nyina nĩ nyina na akamuonia nyina ndendaga gwĩkwo mateso aya tondũ nĩ mũndũ mũgima mũtumia ũyũ akĩhikia rĩ handũ ha gũka kũmũtigithũkania ũrĩa maciaranĩirwo hamwe na nyina na magaciaranĩrwo na andũ ao rĩ akageria kũmũcokia akageria yani kũmuonia aciari nĩ aciari tondũ anake aya marĩ kuo thikũ ici rĩ nĩ makageria kũrĩ mũtumia ũyũ mũũrĩa ti ta mũciari nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonia atimia ao aciari nĩ aciari nĩma ngeithĩria aikari othe a Ngororano na MP wa Mwea Gathia Tegwa na mũkĩrarie mwaki nĩ kĩũria kĩega mũno thengiũ mũno gwa Kameme TV hello yes my sister yes hello ngĩtagwo Eric ngagucia nĩ kũnginyoteire mwarũ hello Eric atirĩrĩ angĩkorwo he andũ mahutia ngoro yakwa nĩhe nĩ inyuĩ thengiũ mũno Eric twahutia atĩa nderetie no mahutia atirĩrĩ nona ũhoro ũcio mũraria hau ndirakoretwo na kaicũ ta kau gwakwa na twĩna mũtumia wakwa nĩ arathikĩrĩria na rĩu hau
Na riu hangina ni aramuigua na ni aramuona kamwira riu wiguira turugano turia murari natuo twanginyanirio Eriki na riko Eriki ni ahe mutumia wake thimu nake njigue. Hello Eric. Mutumia ndagitugeithia tukiigue kana ni arakihorire ngoro. Wajose. Wajose tugeithie tuigue kana kaundu kau ni gathiru. Kale orere tu. Atiri Wajose. Wajose. Ni arega kwaria ni arega kuthi. Okay. Mugeithie muno na korwo kaundu kau ni gagithirite ona ithio nikio turagikena. Thank you muno ni gukihinguka ngoro ni tukwendete. Thank you so much. Hello gwa Kameme. Hello. Gwa Kameme TV. Hello. Hello. Yes my brother. Wow, mugani. Oyo. Watia. Ni kwega kare Sami. Nikiguo na tariganirwo ni muno ndie ka ni uru tutaregete kwaranĩria nawe. Niki ai na nigukoretwo ndoria kia iko thiite ku. Yo kuo muthoni witũ reke ngwĩre ndirĩ na ũru. Yes. Muthoni andũ aingĩ maugaga atĩ thimũ ĩno ya Kameme rĩngĩ nĩ ĩregaga kũingĩra. Rĩu kaingĩ nĩ twendaga macambĩki marĩa merũ rĩ. Ona makagia na kahinda ga gũcangĩra ndereti. Nĩ ma. Na nĩ ũhoro wa ma rĩu no cigwo macambĩki merũ no makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ithe ndũigua Eriki rĩu hau. Nĩ ndaigua Eriki hau. Na kaingĩ maugaga atĩ nĩ tũkinyaga raini. Ti raini tũkinyaga nĩ thimũ tũhũthagĩra nyingĩ. Nĩguo. Na ĩkĩo tuoyagĩrwo kaingĩ koguo tiraini tũkinyaga nĩ thimũ tũhũthagĩra nyingĩ. Actually ta rĩu niĩ hũthagĩra thimũ ithano nona no mwaka ingĩre. Ta rĩu nĩ aingĩra. Rĩu kĩrĩa ataramu acio aitũ hau thĩiniĩ mũno magaithĩkĩte wega biũ. Atĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga rĩ. Ngwenda kũmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Thank you Kiai. Nĩ tondũ ndiuma hakuhĩ no nĩ ndoka ndakorera ndereti ĩgĩthiĩ na mbere koguo ndicagĩra kwa ihinda rĩrĩ no ngwenda mũkinyĩre o hau na Kameme TV ngai mũrathime mũno mũthoni witũ ĩ. Nĩ njũĩ Kiai nĩ ũkũnjikĩria ka message wagĩbuata ndereti. Thank you mũno ngeithanĩria na hau. Ona ndiranenga gĩcũnjĩra gĩthiria cio wa nĩva. Asante sana. Rĩu maũndũ nĩ wakĩigua ũrĩa makĩhana na nĩ ndakenio mũno nĩ Eriki tondũ nĩ wega mũno tũkĩaria na nĩ mahe kaũndũ karahanĩkĩte handũ hana ta hau na mũtumia ũcio ngũgĩciria ona tiga gũkĩiga ndegũkera gũkĩanĩka mũciĩ wake haha nĩ angĩagĩtũkenia na nĩ tũragĩkena mũno. Thank you mũno. Thiĩ na mbere na gũkĩhũrĩra thimũ no gũthiĩ na mbere na gũkĩoya thimũ yaku tũgĩthiĩ ũguo na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ya 21182 ririkana ona kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no ngĩkorwo ngĩkĩng'etia na andũ aingĩ mũno marakĩnja ta Diesel Ndung'u mwena wa Kameme TV na Kwibanga aranjĩra twĩkuo Ngeithia Bishop nĩ aingĩ mũno maratwarĩria na tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũgĩkorwo twagĩkĩhutia maũndũ makĩigana tondũ tũrĩ ona kĩbarũa gĩa gũkĩruta na tũraria ũhoro wa mũndũ wa gatatũ na harĩa tũkũmũiga na ngũkũragia atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ tuge nĩ niĩ ndarĩ mwĩhoko kana he mwanake wĩ harĩa nĩwe warĩ mwĩhoko kwao na nĩ hoka mũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ kũbalance maũndũ macio atĩa. Tiga nĩ rĩngĩ mũciari aiguaga ta ikio njari nĩ arĩ kiugo kĩaragia ũhoro wa rũru atĩ rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa rũhukaga na tondũ akorwo nĩ mwanake waku rĩ ndangĩikara arĩ o wiki oro ũguo ongerere family no nginya acarie mũtumia na no kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga nyone kwa mawoni makwa na moturia makwa marĩa ndanakorwo ngĩka angĩkorwo nĩwe tu ũraheanaga kĩndũ mũthoni mami ndarĩ na mĩere manori wona wahurio weherere nĩ gũkũgĩa na kĩronda ngoro-inĩ yake no angĩkorwo ena mĩere manori ona nĩ arĩriragĩria atĩrĩrĩ mũthoni wakwa narĩ atũre gwake akanyumaga na thome ngatuga twana twake tũrĩa megũkorwo natuo ena gĩkeno no rĩu andũ aingĩ nĩ arĩa maremirwo nĩkĩo kĩrĩa kiugaga ũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa kĩndũ ta rĩu ũguo niĩ ndirĩ na ciana ndĩratwara cukuru na ndirĩ na ciana ndĩrarera
no ne ndina ciana ciana na njagĩrĩirwo nĩ gũcaria kĩndũ kĩao ingĩkorwo itarĩ ndĩtindaga kamũrango-inĩ ka mũriũ wakwa ngĩgũthagũtha ngĩmaragĩria ciugo cia kũmageka matindoraga matiĩkaga atĩa nĩ ndamũkuire mĩeri 9 na gũtirĩ mũndũ ũrabinga maũndũ macio mothe no thĩna nĩ gũkorwo mũndũ mũhuko ndũrĩ kĩndũ na araikara o meciria make magĩtanyaga harĩa rĩu rĩ niĩ ingĩenda rĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga wagimara na wonia aciari aku nĩ wagimara ndũgũikara kwao nĩ gũthiĩ gũikara gwaku mũtumia kana mũciari waku agetĩkĩra na agakuohora na agakuohora nginya na kĩrĩa wĩ nakĩo mũthiĩ mũcire na mũthuri waku ũrĩa mũrĩ mwĩkaga no ti ũrĩa rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo egũkorwo agĩka ũguo okorwo nĩ mũciari nĩwe nĩ tũpretendaga mũno harĩa kĩwanja nĩ twakũneana gathani witũ mũthani witũ nĩ twakũneana na rĩu kuma rĩu ũgagĩaka gwaku no twaneana singo upande mwaneana kanua-inĩ no ngoro nĩ mũtirĩ mũranyi na kũu thĩinĩ nĩ ndĩrakũbuata ngĩenda kũmenya rĩu kana nĩ ũrathire rĩ mũikarĩte atĩa nĩ wega kwamba kwĩhoka nginya mũndũrũme ũcio ũrokire arakwĩra nĩ ngwenda mwarĩguo wĩhoke nĩ ekũmũiga wega tondũ rĩrĩ onawe rĩ wĩ mũciari ta rĩu ũguo ndĩkwamũnga rĩ gutakire kindu gutakire mundu watumire tuikania na ithuĩ twetuire matua ma guikarania uguo angikorwo muthoni wakwa ekunduri ndiagĩrĩirwo nĩ kũmuma thutha kũmũragia wĩikaraga atĩa kũu rĩu na niĩ ndahete mathĩna make koguo ndĩhoke mwanake ũcio ũguo naniĩ njigĩtwo kũrĩa ndokire rĩ ndĩhoke onake nĩ egũikara wega na nyambĩrĩrie gwetha support yao yo rĩngĩ ma support ndĩigua aciari atĩ mena mweke ona wa kũhe andũ aya kanya ga gũtũra mũtũrĩre yao na nĩ twarora ũhoro wa andũ atatũ rĩu twarora nyina wa mwanake na kana nyina wa mũirĩtu na nyina wa mũirĩtu ti tũramũrora Bishop nake nyina wa mũirĩtu aguo nĩ gũikara atĩa na mũirĩtu wake mũirĩtu ũyũ nĩ ahika ona gwatuĩka ndaigua wa mũnga hau nĩho wakĩrigĩrĩria naho no Bishop nĩ tũingĩre rĩu mũndũ ũngĩ wa gatatũ tũkũ-avoid nĩgetha ndagathukie kĩhiko gitũ rĩu torĩa tukuga hau mbere rĩ tũkugaga atĩ mũndũrũme ndagetĩkĩre mũtumia wake okage gũcukwo kũrĩ we nĩ andũ ao brother yake tarĩ goka kũmwĩra mũtumia waku ahana nyina agoka kũmwĩra mũtumia waku ahana naguo mwena ũcio ũngĩ rĩu wa nyina wa mũirĩtu rĩu nake rĩ mũndũrũme arĩkia kũhikia mũirĩtu rĩ angĩ nĩ tondũ wa kwaga ũtaaro mona atarĩ kũiya maiya mũtumia makagĩa na kĩndũ gĩtagwo insecurity nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme uge atĩrĩrĩ andũ anyu ndikanamone gũkũ ndĩna thirĩ wao harĩ kĩndũ ndatigia andũ nĩ meikarie na ithuĩ twĩikarie ĩyo ti solution atĩ yakuga atĩ mũciĩ ndũkũgĩa na mathĩna mbere nĩ kuga atĩ aciari twagĩrĩirwo nĩ tũmenye o ũrĩa twĩragwo rĩrĩa twathiĩ ũhiki wa kanitha twĩragwo atĩ family nĩ yatuĩka ĩmwe koguo mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga atĩ niĩ mami wanyu nĩ ndĩmũtĩĩte tondũ hatarĩ mami ũcio hatirĩ mũirĩtu ũyũ mbere nĩ gũtĩĩa mami wao na mami ũcio rĩ tũtige kũrehe mwaki mũciĩ atĩ tondũ nĩ aciaririe ataugĩte tondũ mũirĩtu ahika o ica ikuhĩ rĩ nyina ndakoragwo amũreketie ona wako nĩ mũneanire harĩa mũndũ akiraga ũguo kauga rĩu mwana wakwa rĩ na ti mwana wake nĩ mũtumia wene rĩu mwana wakwa rĩ kai ekwa ũkorwo arathĩnĩka ta mũtumia ng'ania haha ica ikuhĩ wĩ haha hakuhĩ na ithuĩ akorwo nĩguo arekwo kũrĩa reke thiĩ na mathainĩ rũu ndeciragia atĩrĩrĩ nĩ ngwĩtĩkĩrio kandi ngwĩtĩkĩrio ici kwa mwana wakwa rĩu nake mũndũrũme agoka haya kaĩ mathaũkire haya agagĩthiĩ akahĩtũka akĩũria mũtumia wake atĩrĩrĩ mami ũyũ ũkaga kaĩ ũkũrehaga mami wanyu andũ na njĩra na tũtineana na itharũ mbeca tũramenya no hĩndĩ tũrakoretwo twahũthĩra wagĩcoka wamũrehe rĩu mwaki ũcio nĩ wambĩrĩria gwakanio arabu nake Ngai agatũma nyina wa mũndũrũme nake oke aikaranga ũcio okarĩ mũthuri akauga mathe gũkũ nĩ ũramenya nĩ gũkirwo we matha matirĩ gũkũ ndũthondeke nuona mbara ĩyo nĩ yambĩrĩria mũciĩ ũcio tondũ nyina wa mũtumia oka nĩ nderũka itarĩ na hakiri cia kũmenya gũtirarĩ mbeca nyina oka na oguo gũtirarĩ mbeca gwatuĩka andũ nĩ mokire
ucio wetagwo mwaki wa mucie tondu mutumia ndetikitie ati kuri nyina mwega kuri uri ungi anyina maitu ni manyina maitu aithe aitu ni maithe maitu riu haha niho muthuri na mutumia menda maikare thi merani atiriri hari tujukumu ndirari natuo tutanahikania twakuria gwitu mucie nawe no nginya ukorwo tondu ni wagithomi ndui nikio wonaga andu angi makiuga riu wathomithia muiritu wa mukinya university o riri agia mushara wa mbere akwira dadina hari kaundu ngwenda ukwira hari mundu nona muthuri ucio ni ahitana ni agia kironda riu nikio ini rumenda gutwaro kahora na maheo gitio mutumia endagwo ona ati aciaria muthuri ni mokari akamahe gitio kiria giothe kimagirire na ona makimurora uru ti ati ni tone mahitanitie mbere ni kironda kiria kia mwanake haria araingiragia kindu ndaraingiria nake nyina wa mutumia oka mucera mundurume ni agirwo ni ku understand mutumia one ndira mutunyire mwana na ona ng'ombe gitunywo njau ni tindaga ikiurura kai turagiria mathaini ruo rure niki akiruthagiriria uthigiri ayo mweke ucio tondu ngitunya ng'ombe gacau ona wiki ate no urikora ngiri ni kirora rikiha riu gathire ku na hindi okaigita andu hega muno ni irio rakahe riu nake mathaini ahana uguo nyina wa mutumia ahana uguo ni okaga kuruthiriria gacau gake no kega riu oka ni atige kuharacwo ni atige kwirwo ati niki arenda na ni ndiramuheire indo ciothe ni atige kwirwo ati riu anio marenda gututhukiria mucio uria twerirwo ni magatuthukiria riu ni wona ni oka riu ekuraraku aya riu ono kimwira oke kumwirite gutikoragwo na gitanda kingi no nyina angiuka ri ni kuri gitanda ni akumenyo hari ekurara reke twibange uria tukuona ni getha arare ngwiciria ndatara andu wega watara wega ndagitari kibisho arari handa ni njira ndimugeithie muno andu igire muno marero ria na wandaro na ari angi othe ndagitari iga ati kamukondoro kagurwo karia kagaceke gatari kamata ati ni getha andu macera matigaikare muno riu ndirakimenya au naho ya withia atia riu ri ni tukwaria oro arata tondu arata nao ni makunyanagira muno twa tugukiugite na tukumekira ku na hari andu angi utigite hari tuiritu twa wira tumeidi tuka gucuka mutumia kwe muthuri akinya haya Roshmani nake ri muthuri akiingira hari na ngari ni eragwo na hari uhoro riu aingira nyumba ri ukona acoka umareke ndorange compound uria kuri no ngimurora mari ona Watchman akirwo guthite riu andu acio ndao ri ni andu agatatu maingagirira mucie na magatigira ni wathira na mutumia na igatwo kana makahe mutumia story agatigira ni ora Bishop agweta kiugo kia mwanya muno kia muiritu wa wira ri haha arakinya ati ni ekwaria na muthuri wakwa mwiri uhoro wakwa kahinguriwo mihaka igana atia wa munga tondu riu akonia uka guthitanga akonia uka guthitanga kwi muthuri ri muiritu uyu we guku nyumba ino na muiritu ni arona uria muikaraga na ni areuria muthenya umwe kawe atangikorwo ekuo ati okorwo meidi na muthuri ni muhuthu kuhanda kuri mutumia wona na muiritu ni aramenya weakness yaku tondu niwe ukurugagira angigituikania newe uraga nguo kundu kuriku na ringi ni ucomokire wa matiga na muthe etoro hau agokira akamenya we riria wi ofu ndukoragwo na time cia kuiyurira muthe gacai na njira njega riu muthenya uria we wacomoka egwikira kamini ajoke arehe gacai eke presentation yake wega muthuri ahuna wega ri agaikara thi riu ni ngwenda gukwe ndaigua ta ngutiga wira ni ndaigua ta ngutiga ndungitiga aga guchuka aga kiugo mo frustrateaga uria mo intimidateaga uria utona na muthuri uyu ni wamenya ni mundu uraihurirwo na muthuri na nda kuri mecira heta thina ni undu ucio ikathuka biu ugakorerera ati ringi we ona ni muragucania tondu ringi muthuri ni mundu wa kuriganirwo ringi na riganirwo ni gakuo kaingi mbavu no uyu muiritu wa wira ni oire gakuo karia kaingi anika no we ni utigaga egukurutia tou nwonaga na ringi ona ngithie mbavu uriganirwo ni kandaya gaku ni nie njaga
gathie nganeka Angĩgĩkinya hau. Mũthĩ ũgĩthiĩ wĩra mamu nĩ akũroria ũru. akũroria Ndarigwo nĩ kĩĩ gĩatũma akũroria. Ũguo nĩguo mũndũ eragwo. Hatanakinya hau Ngai nĩ agĩkinye mbere tondũ rĩu Bishop Arĩa maratũrora na maratũthikĩrĩria ndeto ici nĩ maramenya nĩ maramenya nĩ ciĩkuo. Kairĩtu kangĩhota kũwini ngoro ya mũthee kagereire gĩkombe-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ũndũ gatamwĩra. Ũkamenya mũthuri ũcio nĩ endete kaituko akamenya mũthuri ũcio nĩ endete kĩrekio kĩho kĩa njuĩrĩ na we ndũkoragwo na mathaa ma kũrekia njuĩrĩ ĩyo gagakwĩra rũtha gakwĩra nĩ gegũthiĩ saruni gegũthiĩ rĩrĩ karaihũra irio kagũthage njuĩrĩ ũũ ĩkarana gũkũ mũgongo gakarora njuĩrĩ ũũ ĩkarana gũkũ. We wauma gũkũ ndũĩ nĩ ũkũruta nguo ici cia taũni thaka ko gakora kararuta wĩra mũciĩ na kena nguo cia taũni na kena nguo cia taũni nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere hau. Rĩu rĩ Bishop mũthuri onake nĩ ndĩrona mũthuri ũyũ onake he mĩhaka hingũrĩte tondũ rĩu rĩ nĩ kũrigwo ĩtagwo ignorance. angĩkorwo mũthuri nĩ egũikara thĩ na mũtumia mũirĩtu wa wĩra ma discuss mũtumia wake rĩ he kĩhiko handũ hau. Tũkugaga atĩrĩrĩ na kĩũkĩ Bishop ũkĩaria nĩgetha uge aria atĩrĩrĩ na nĩguo gũkoragwo kũhana mũndũrũme nĩ endaga gũthikĩrĩrio na gaka nĩ kahingũra ngoro na gaka nĩ kahingũra ngoro na ndũkoragwo na aingĩ mũtumia ndarĩ na ihinda mũciĩ na ona kũrĩ ka female na mũndũrũme ũyũ nĩ araigua wega agĩatha female nyingĩ na mũndũrũme nĩ endete gwathana na nĩ aragatha ndehera cai ndehera iratũ iria na nĩ kũrĩ macindano makoragwo mũciĩ marĩrĩ who is better than the other one. Nĩ kũrĩ macindano macio no mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ rĩu kairĩtu kamwĩra niĩ nda ndinyonaga wĩ mwega ta rĩu korwo mamu ahana tawe niĩ gũkũ ndingĩkauma no wamenya gũtirĩ mũndũ ũtendete kũigua nĩwe beta ĩndĩ warerwo ndinyonaga wĩ mwega agenda gwĩtĩkia wega ũcio eragwo akenda kũigua na we wĩ mũtumia nĩ wagũire kĩgeranio gũtirĩ mũthenya ũrũgamaga ũkera mũthuri waku wĩ mwega wĩ busy mũno gatagatĩ-inĩ ka arũme arĩa angĩ othe gũkũ thĩ na handũ ya arũma wĩ mwega athuri matiĩragwo matiĩtĩkaga atumia matiĩtĩka matikoragwo na thaa icio wamwĩrire ũkĩnoga na he kĩndũ gĩtagĩrĩire nĩ kũnogia mũtumia kũririkanagia mũthuri waku nĩ mwega ona mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kũnoga kwĩra mũtumia wake nĩ mwega na ndeto ya kairĩtu nĩ yakũmakia mũno tondũ gũtũragia ũhoro wa rĩrĩ mũndũ amenyaga atĩ kairĩtu nĩ kararia na mũthuri we mũndũ amenyaga na rĩrĩ nĩ mũthuri waku kwambĩrĩria gũgũtindĩka mũkongerere mũcara kana comment ciake ũkaigua uga atĩrĩ nĩ ndakwĩra kairĩtu nĩ karuti wĩra gaka ũrĩ kũigua ũguo communication right ona no nyende kũmenya kana ke ũndũ ũngĩ kangĩka nĩ hihi nĩ gathomete no tũgatware college rĩu ũrĩ mũtumia ũngĩigua story icio wĩ mũgĩ mũndũ nĩ amenyaga hena waera aruta wĩra agĩrwo nĩ gwĩka atĩ ndegũkera gathiĩ tondũ rĩu rĩ anyway nigetha tũavoid maũndũ macio rĩ tondũ mũirĩtu ũyũ gũkũ nyũmba na nĩ araruta wĩra wega ona we nĩ aragũkenia wĩ mũtumia tiga kũrĩra mawĩra maku tondũ hau nĩho tũgwagĩra kĩgeranio ũkorĩra wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrutĩra mũthuri waku ũgakorwo atĩrĩrĩ o ũrĩa wĩrire ciana irutwo na vena ciĩkwo maũndũ marĩa mangĩ rĩ ona mũthuri guo nĩ ũmũneanĩte arutwo na ve ciake nekwo maũndũ marĩa mangĩ na niĩ ũreke ndarĩ athuri ndĩmere atĩrĩrĩ maidi nĩ ya mũtumia wandĩka na kũbaya no ũngĩtuĩka we na kũrĩ atumia meraga mũthuri agĩthiĩ gĩcagi okenda kameidi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũndũrũme agĩthiĩ gũgwethera meidi egũgwethera mũtumia mwenzako agũcaria mũiru egũcaria mũiru caria meidi na gatigũcamĩte harĩ we tondũ ũrĩa wagethire nĩ ũrĩa koguo gatirĩ kwĩraga ũndũ ũrĩa okaga kamwĩra caria meidi no ngĩigua mũthuri agĩkwĩra hwaĩ-inĩ harĩ ndeto njĩrirwo ndauma wĩra-inĩ no nĩ kairĩtu gaka gaka wĩra mũtumia mũgĩ endaga gũtinia ndeto icio kuma hau kairĩtu kaĩrire mũthuri wakwa atĩa ndũkanegenie mũthuri ũyũ nĩ mũndũrũme nĩ wiki kairĩtu nĩko gakoragwo madam ũngĩkaria na mũthuri wakwa rĩngĩ rĩ wĩra gũkũ nĩ wathira na ndakwa warning ya mbere atĩrĩrĩ na ndekuoneka ta insecurity tondũ ningĩ rĩ he mũirĩ tumia nake ũgĩtirita mũirĩtu wa wĩra kaba gathiĩte ũkĩra mũikari mũirĩtu wa wĩra ndagĩrĩire nĩ gũtiritwo o ta mũiriguo moko-inĩ maku agĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mwathwo o ta mwana ũrĩa ũngĩatha hatirĩ andũ mũroka kũiganana mũthuri ũrĩa mũtumia ũrĩa wokire mũciĩ agĩkora kairĩtu kena nguo njerũ akĩmwĩra nĩ ndandi wakagũrĩra na no gũkũ Kenya ti bũrũri ũngĩ
ya ndukuragia muthoni wamba kumakio ni horo cio Rĩu rĩ Washimani nake tondũ ndĩrakĩigua atumia a mbũri nĩ maragĩtigwo nĩ maragĩũka Nĩ Washimani nĩ Washimani rĩu rĩ na watĩa ti Washimani wa kũrora ici nĩ wa kũrora mũtumia ona wa kũrora nginya muthuri na wa kũrora mũthuri no waimĩra au kĩhingo-inĩ acoka na no waimio ndĩna twĩna kĩ no ũkaga rĩrĩa eofu na ndanakorwo nĩ kesi icio nyingĩ no ciĩkuo hoera Bishop Washimani wĩ hau mũrango-inĩ wakwa butwo tondũ augaga kũrĩa guothe ndĩrathiĩ na rĩrĩa atarĩ wĩra nĩ ahotaga kũnyuma thutha nginya supermarket akona taũni ũrĩa ndathiĩ na ekũheo tigiti nĩ mzee atĩrĩrĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga mũthuri mũndũ ũcio abutwo tondũ nĩ arakĩmũbuata mũno na ũndũ rĩu rĩ angĩkorwo mũirĩtu wa wĩra mũtumia na rũtha rwa kũmũbuta no ndona kĩbiriti gĩa gũcira mũciĩ ũcio rĩ kĩna Washimani kĩrĩa kĩngĩ kĩna kairĩtu ka wĩra kĩrĩa kĩngĩ kĩna ini rose na ndwa mena rumu kĩna yothe no nginya tũrore kũrĩa ngĩakĩrio na ĩkũhoria atĩa okorwo nĩ Washimani rĩ ena kava ya mũthuri mwene mũciĩ ũyũ koguo no hinya mũtumia gũthiĩ kũmwĩra mbuta mũndũ ũyũ wahutia mũthuri wahutia Washimani ũhutĩtie ũhutĩtie kĩbiriti kĩene ũhutĩtie ritho rĩene nĩguo wona no nĩ kũbatarĩte kũkĩgĩa na mĩhaka nĩguo tondũ njugaga niĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩria mũndũ ona ũngĩtinda kuma rũcinĩ ũgĩtuĩria mũndũ ndũngĩhota kũmũtuĩria tondũ no mũndũ ta ena tondũ no mũndũ na arĩ ona akiri cia gũgũcenga onake no agũcenge ũguo ndũngĩhota kũmũtuĩria ũndũ ũrĩa wĩna bata hau nĩkĩo kĩrĩa tũkuĩte kwĩhokana kwa mũthuri na mũtumia mũmenyane mũrutane rũa mũkinya andũ a kũruta rũa tarĩu wendo ũrĩa ũkairĩtu ekevas ũrĩa ũkairĩtu ũrĩa thĩinĩ wa nĩmu he tũkothi tũtonũkĩte na nĩ tũkũnũka tondũ mũthenya ũmwe ugakirugora ekevas na mũhunjie na kana mũhunjie na mũrore ũguo riguo kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ he gakothi karonũkire na gakothi kau gatua mũndũ ũndũire wake kamũrehaga ũndũire wake ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ nĩ kwaga kũrega gũthondekerwo ti kwenda gũthondekerwo mũndũ waku nĩ andũ wĩthondekere mũndũ wa wĩthondekere nĩ ndĩrerwo nĩ Chamu nĩ director witũ akanja atĩ nĩ kwenda tũikĩrie hanini no nĩ tũgũcokeria thutha wa ndagĩka o nguhĩ na mũrori wakwa ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga arĩa mũranyandĩkĩra nĩ ndĩrakena nĩ rwa rũnene ndagũtambũra mũno na arata aingĩ mũno magakĩnjĩra nĩ mararathimwo nĩ kwĩbanga nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ndĩraciona hau hakuhĩ nawe